Tũrageria, nĩ tũraranĩria na honge ciothe cia gĩthomo. Nĩ tũrenda tũthondeke kĩndũ gĩtagwo National Education Day kana National Education Week, nĩgetha tũgoka hamwe tũkorania atĩrĩrĩ, bũrũri ũyũ witũ harĩ gĩthomo rĩ, ciana ici citũ nĩ tũrenda ithome gĩthomo gĩa tũhũ. Kĩũria kĩa mbere, is it sustainable? Is it sustainable? If nĩ tũrenda kũmi sustain rĩ, tũgũ sustain na kĩ? Tũkũruta mbeca kũ? Jeff, he debate irathiĩ na mbere ũmũthĩ atĩrĩrĩ, angorwo nĩ watho ũgũbatara ũcenjio rĩ, tũtue cukuru citũ semi autonomy in generating their own revenue, nĩgetha burden ĩno rĩ nawe nyihanyihĩre mũcia Mũciari. Na nyihanyihĩre nayo thirikari, tondũ thirikari rĩ ĩkũgeria kũrohota revenue, ĩkamwĩra nĩ tũratũma ngiri 22 na 244 na itirakinya. Badi agoka agatwĩra ngeretie no ndĩmuoneire 16,000. Nĩ mũkũmũraga? Aca. Na atĩrĩ kũngĩ araruta mbeca. That is a debate. Ceceni hakuhĩ nawe.